Utonga wa Mugikuyu wathimagwo na muigana wa bibi iria iri thome wake. Na thikũ ici wĩigi wa mbũri no ta ũrĩa ciaigagwo mbere ire utonga, no muno makiria ni tumagarĩte tukamenya atĩ mbũri thikũ ici ina umithio ona gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ tũkoragwo tũgĩka ũrĩmi-inĩ. Gakunyita ũgeni mwĩroreri wa Kameme TV ni tabarĩra yaku wendete ya Kayu ka Murimi. Ni njitagwo Muciri FM Murimi Digital na ta ũrĩa twagĩire gĩathĩ atĩ nĩ tũriumagaraga tugacerera arĩmi arĩa mareka wega ũrĩmi-inĩ, nawe ũgĩtwĩra tumagare. Na mũthenya wa ũmũthĩ twĩ mũthuri ũretwo Kunyonya aranjĩra atĩ ũrĩmi na ũrĩithia wa mahiũ niguo ukoretwo uri wira uria ukoretwo akiruta. Na muthenya wa umuthi no nyende tunyitanire nawe nigetha ungikorwo na kiuria giothe ni gukorwo agikuhe namba ni tugukorwo tukiaraniria nigetha tukorwo tukigacira hamwe urimi-ini. Na no nyende kumenya we hihi ni urimaga mburi kana hihi we uri wamenya umithio uria umanaga na urithia wa mburi. Bona Kunyonya haha atutaririe no mbere ta niambe atunyite ugeni. Bona Kunyonya, karibu sana. Tunashukuru sana. Karibuni sana. Guku niko hihi watu ita tucere. Guku wetagwo Utawara. Na twimwena wa Nairobi County. Na turithagia mburi cia iria. Tukiaria uhoro wa mburi. Mburi ciaku ndirona uciakĩire wega. Ti uria twarekagia mburi tugacira ithie ihangire. Gitumi gia gukorwo we wamukirite urithia wa mburi na ugakorwo ugiciakira na njira njega ũ hihi mburi cikai ina utiganu uriku na mburi iria ingĩ iria tuthia na kuria kieni-ini? Wa mbere mburi cia iria ni ciendete utheru wa iguru muno na no nginya cikare handu iguru, tondu gutwikaga hindi ya iga mburi ya iria iria riu ria mburi ni ritahaga menungo na njira iguru muno. Koguo mburi no ngihitia ikomere giko kiayo iria riu reka ya mwiso rigwa rikinunga giko kiu kia mburi. Na kiuria kiria kirakorwo gikiyumiria na nie kiuria kiria ngoretwo ngiyuria ona riria uranjirire njere gwaku nigetha mundu auge nie ngwenda kurĩithia mburi ri hihi ni umithio uriku akuona kumana na urĩithia uyu wa mburi? Mburi cia iria ci maundu matatu. Wa mbere ni ire ciregio cia iria, ni ire iria ringi na mburi ici no ikire thumu o ta mburi iria ingi, ni ire nyama o ta no riu ici nyama cio citiko ciana ta cia mburi iria ingi ciregio cia nyama, no nacio no ikire nyama cia cio na no cikitumaga mundu akirute biacara njega muno. Ni wa iria. Iria riri uranjira ati ni riega ri hihi wega wa iria riri ni uriku? Wa mbere iria riri ni rikoragwo rina ni tuika ni boostaga immune system ya mwiri. Koguo gituika mumenyeri wa kunywa iria riri mirimu meingi ni ukoraga mwiri wina jihamite ati ti mirimu meingi gituika ya tukiragwo turie kindu kiria girateithia mwiri makiria. Uranjira iria ria mburi na ni ukorwo ukigundia iria ria mburi na mwiroreri wa kohoini wa muthi tondu ni ukorwo akirorera na ni ukorwo akienda nginya gucera mugunda-ini tukorwo tukimuhe namba tukirikia tabarira ino. No muno makiria no nyende twambe tumenye mburi ino nigetha utuike ni wamirehe haha ri ni maundu mariku wagirire ni gukorwo ukirora nigetha ukimirehe handu haria hagiriru haria igukigacira na igikorwo igitherema? Wa mbere mburi no nginya ukorwo miakiire kiumba. Ndungituika kugura mburi cio gutuika wa kumirekagia ro uguo. Na thutha wa kumiakira kiumba mwakire wayo ni muhuthu ona nduhana wa kindu kingi o giothe tondu na ngwenda twanjie haria kuma location haria ugukorwo ugiakira mburi ino na kumiakira wega. We ndirona wakire wega, no nyende tumenye kuma thi kinya guthii haria ikarite kinya mabati-ini ni maundu mariku we wagire ni gukorwo ukirumira kana ni maundu mariku urumagirira riria urathie gutariria arimi na riria urathie guthomithia arimi? Ifataraga space nini muno mburi ya iria, ifataraga futi 2 kwa futi 4. Warie no raihu futi 2 warie uraihu futi 4. Na nicio ici turona haha. O ni futi 2 uraihu uguo futi 4. Muharate wendaga futi 1 kwa futi 2 muharate. Na no nginya mianya ikorwo ina mianya floor ya kiumba kiu na tugaga warie wa kibiriti kuma mwanya umwe nginya guthie kuma rubaru rumwe guthie rubaru ruria rungi. Uguo ni takaraga ka irungo ta 2 cia kiara. 2 cia kiara. Na kira kiratuma twikite tutigie kuria thi ati ni gutigitio marima ri ni make hihi na nie nyonaga mburi no ihote ona guikara handu ona ruthingo-ini ruria rungi kana o thi? Utigitie marima uguo ri bibi na mathugumo ciukaga cithiete thi, koguo ndu hindi ugakora kiumba kiu kina giko tondu tugire no nginya kiumba gikorwo gitari na giko nigwetha mburi iria ria ikare riri theru. Koguo na ndugake mwanya munene tondu no ihate kuguru
koguo tiagia space ati ndingihata kuguru giko ni kigwa o wega na giko gike nikio turakorwo tukiuga ni thumu ugukorwo ukihuthira uguo urakorwo ukimenyerera utheru wa mburi iria na ugakorwo ukina njira ya raithi ya kurogota thumu uria na thumu uyu hihi tuhuthiraga ku thumu uyu tuhandaga naguo mboga na ona mbembe no tuhandaga naguo ni twambe tutigane na cia thumu ni ugukorwo ugitutwara kuria thumu tari ni twakire guku miena-ini kiria gitumite utigie mianya ta eno ri ugatigeria mburi ino yaku ati kundu ina utheri uraingirira ri ni waki riera no nginya rikorwo rigicirculate kwa mburi na njira ya iguru muno tondu mburi ni yendaga utheru no ndiendaga kindu gietwo ruhuho kundu ruhuho ruguka ruhurite mburi tondu rimunia ni cinyitaga na njira ya iguru muno koguo no nginya ona ugi design kiumba giaku ri ti mwena gukorwo na ruhuho na ndiendete nginya kurirwo koguo mianya tutigagia ni gwetha kiumba kiu gikare ni ukuhota kumiona wega ikuria thiini ona niragikuona wega ukimirehera irio ni turore uhoro wa mburi ino umirehaga ri na hihi urehaga mburi teriko twambe tureta breed iria ikoragwo cio we uga uguthura mburi ya iria mburi ya iria ri ni mburi ta breed teriko na wagirie ni kumirehe ri mburi cia iria cikoragwo ci mithemba miingi no iria Kenya iria yukaine muno ri ni hari Toggenburg ni hari Saanen ni hari British Alpine ni hari German Alpine na ni hari Toggenburg Alpine na Saanen na Taggen ucio niwe uyu kana uyu ni uriku uyu ni Alpine no ni tuna mithemba iyo yothe o kiumba kina mithemba tofauti ni turore horo wa mburi ino kuma gekori kana hari ukarehagira ukarehaga kena thiku cigana kena mieri igana kana ukarehere mburi ino tuciarithagia guku na mburi iciaragwa thutha wa mieri 5 thutha wa mieri 5 yaciara kana kau nako gakarera mieri kuma 7 mieri 8 kongete wega na gakaria wega kuma mweri wa 8 ni gakorwo gagitia ndume kaira gathiete gwitia ndume ri no nyende tukahe irio wega tugukahe irio iriku na tugukahe atia na ni tugakeire wega tugukahe irio iriku riu hihi mburi citiendete kindu kiigu green matters citiendete ciendaga kindu dry ona mburi ire nini tondu mburi ici ni cikoragwo very sensitive na ciendaga dry matters ungihe kindu kina mai maingi cigiaga na bloating na nikio ndirona wina hay yaku guku ukoretwo ni tuheaga hay na sana mahuti ma mabebe monoro ma mbembe macio nitukorwo namo maingi me momu green maize cia kuruga githeri cionorwo ri mabebe macio nitukorwo namo kwa wingi na nimo tuheana nacio gicunji kinene no hindi macio makega ni tu supplementaga na hay na ni tucoka tugakihe dairy meal no ge kanini gatiga kuonga tugaenda twaka introduce hay ni gwetha ihote guthondeka nda yako wega na kuma he hay ni tukaheaga tamis jam na ni hori ona ici crumbs ya jau no cituheaga tuburi tunini undu uria urakorwo kiyumiria haha ni ati ni gukorwo tukigitira mirimu ona mburi iria tanyititwo ni mirimu na undu wa bata ningi ni tukoretwo tukiuga uria tugwakira hihi kori ni gakagirwo kando kana gakagirwo kiumba ta giki kinene kiumba gia kori ri kukuringana space iria winayo koguo ungikorwo kinyihanyihia mianya iria gukorwo kuma rubaũ rumwe nginya ruria rungi kia kori ni rabatara unyihanyihie na gitigakorwo ringi gikiingithia riera ringi ni undu wa kugiriria season ya heho then tutanaima hau ha mirimu ri mburi ni kuri vaccine ciheagwo o tondu nguku ciheagwo vaccine cia kihuruto na kina kiri mburi ni cire vaccine ya pneumonia ndagega iyo thecagwo gatagati wa rũa na nyama ni gwetha ikare ati na kungigia na outbreak ya pneumonia ri mburi yo ndekunyitwo igiteire kori ni twakarehe na no nyende tumenye kori ungikorwo ukigura ri mikuire yako iguka ate gukarehe maguru gugaikia box kana gugakua ate gukuringana na kurira ruta kori na gukuringana na muigana uria kori kau kaigana arimi aria gukorwo ugikurehera haha aria magukorwo makirorera tabarire no mende gukorwo makigura kori kuma kuri we ukamera makue atia na magagatwara ate okay taitu ithu nitukuagira mundu uria wagura mburi na ugikorwo ringi utai na ngari ri no ge kanini no ikie ka box no maita maingi tutia advise mundu agure kaburi kanini tondu mundu akagura mburi iria ati ni safeto already tondu ngwa ningi ge kanini muno ri nikagia na shock kagia na shock gegoka go catch up riu muci uria mweru
ni wakora ni kamba kagĩa na ni gaikaraga na ihinda na hĩndĩ kagĩa na shock ni gatuĩka prone na mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ mũno koguo na gũsurvive gwake ni gwaikaika ona iria ikahoma mundu arutete haha mburi iria igathie haria guciarikia iria ritarouma riria riagirire uguo hihi we ni ukorwo ugithomithia aremi maundu ta maya riria moka guku gwaku uria macera guku kugura ni umathomithagia hihi ni ukoragwo na ageni moka guku gucera gwaku guthoma maundu maya ageni ni mokaga mundu mbere ya gurite mburi kona mundu ni amba gukona uria yakirwo niguo tha wathiaga giakire agacoka akigira mburi na no nyende twatetirithie hau ha gwakira tondu njirire gwakira ni kwa bata muno no utware mburi ya iria icoke umiakire uru ikorwo tutirenda ituike ya roa na tutirenda maundu ta macio uhoro wa wakiri-ini uyu ri hihi we ungitara aremi matumire indo iria mena cio ate uria tuga locally available materials mundu angihota ate gutumira indo iria anyihie mathogora na korwo agiaka kiaga kiria kiagirire mburi imwe ona ndengithina ciringi 3,000 gwakira tondu kio batara kugura no mabati na gwaku compound ya gwaku ni hinya wage karubao kena futi 2 kana futi 4 ni hinya wage ono hayo gikonde no kone na bei nini muno koguo kio batara no garama ya mabati na ringi hi ya fundi koguo ndu batara te guthii kugura material ingi hindi urakira mburi uguo mundu ndakegwatie mburi ndukegwatie na undu tutanathie nderwo ate nitwagire ni gukorwo tugikunda tumai kana tukunde karia ka mburi nigetha tugicokereni tugutariria mwiroreri witu uria gukorwo akira matamburi ire yake no nyende kumenya andu makoretwo makiuga migunda ni iranyiha ona turathio tukunderete no we ndirona wakire mburi nyingi handu hanini ta matare tari kwanja iki gitu haya njigite mburi ri ni kwanja kia 30 by 40 na hena makiria mamburi 60 tondu gutire mburi ge kanini kiumba giki gia 2 by 4 no ige tuburi twiri kiumba-ini kiu koguo gutire hindi kungitika ati mburi ciaku no wakorwo ati itire space nene ta ng'ombe acha na tukwamba tutithirie hau tugicokereria ni tugukorwo tukimenya uria mburi iria nayo iria ugire iria isave mburi iria yahetwo ndume iheo ndume ni tukumihe ndume tucoke tumitungate na tucoke ona ikiciara ni tugukorwo tukimirora ona muno makiria ni tugukorwo tukirora ona mukamire-ini tondu karia niko tweregereire na ndugathie haraya mwiroreri wakwa tondu muthenya wa umuthi tucerete kwa bwana kunyonya ni itura ria Utawala kuria aratutariria maundu maingi megie ureithia wa mburi cia iria uguo ndugakorwo ugithie haraya ni tugukorwo tukinyitanira ikereka ria keri tukorwo tugitaukwo mangi maingi nigetha tukorwo tukigacira hamwe muhuko.